Kaituhoe orege Jehova Ngai nitwathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha twĩna ngatho nĩ ihinda rĩrĩ ũtũkinyithĩtie Mwathani rĩa kũigua kiugo gĩaku twahoya ũtũthererie no tũtue kĩndũ gĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku niĩ ũkũhũthĩra njarĩria andũ aku ndahoya ũhe hinya ona ũgĩ ningĩ njĩkĩra ciugo ciaku na ndũgetĩkĩre njarie ciugo ciakwa niĩ mwene Mwathani aya nao Mwathani ũmahe matũ ma kũigua ona reke ngoro citũ Mwathani ikorwo na handũ ha kũiga kiugo gĩaku reke Mwathani tũgarũrwo nĩ kiugo gĩaku na tũikarage o ũrĩa ũkwenda tũikare Mwathani twetiganĩria harĩ we Jehova Ngai we nĩwe mwene hinya wothe Mwathani tũma tũkũigue Jehova Ngai o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Mwathani agocwo rĩngĩ toguo mũigire njĩtagwo Karo wa Njũgũ na ngoragwo kanitha ĩno ndĩ memba wa kanitha ĩno ndĩ ũmwe wanyu na koguo nganyiha mbere ya Jehova nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tu nũngame haha ti kwagĩrĩra no nĩ gwĩtĩkĩrĩka na kuoete tha ona ũtugi wa Jehova ndungataga district ya Jerusalem o toguo mwaigua ndĩ deacon ningĩ Ngai no onete wega ahe kanya ga gũtuĩka treasurer wa kanitha mwaka-inĩ ũyũ ũkĩte 2025 macio mothe ngauga ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Jehova thiĩ na mbere na kũnyiha no Ngai ongerereke thĩinĩ wakwa nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri witũ Wilson Maina na kũrĩ chairman na all the elders nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũtungata Ngai na njĩra ya kũrehe kiugo na ngauga Ngai amũrathime ona no tũkũrathimwo twĩ hamwe nĩ tondũ nĩ Jehova Ngai ũratwarĩria nake kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana topic ĩrĩa theme ĩrĩa ndĩrahetwo ya gũtũtongoria na gĩthũngũ ĩrauga Christ our sovereign king kana Jesu Muthamaki witũ sovereign nĩ kuga supreme Muthamaki mũnene na gũtirĩ mũthamaki ũngĩ igũrũ rĩa ũcio koguo tũrendwo mũthĩ twĩririkanie tũrĩ Akristiano that means we are followers of Christ kana tũrĩ arũmĩrĩri a Kristo na nĩwe Jesu tũrendwo tũririkane atĩ tũrĩ arũmĩrĩri a mũthamaki na to mũthamaki o ũguo nĩ mũthamaki mũnene nĩ mũthamaki nĩwe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro na nĩ mũthamaki wĩna rĩtwa inene na wĩna hinya mũnene na nĩ mũthamaki wambararĩtio igũrũ mũno koguo o torĩa thimi ya mwaka ũyũ ĩratũririkania maitho maitũ maikare harĩ Jesu ũmũthĩ nĩ tũmũrore na maitho tũrorete mũthamaki na nĩ mũthamaki twĩtanĩtio nake ithoma ritũ nĩ twathomerwo na twathomerwo wega kuma Filipi wa kerĩ kuma hau 5 o hau tũthomeirwo tũkerwo nĩ kaba tũngĩikara ta Jesu tũkorwo we be Christ like kana tũhane ta Kristo ũrĩa we ona akorwo arĩ wa igũrũ nĩ mũrũ wa Ngai no nĩ okire gũkũ thĩ enyihĩtie ona agĩikara o ta mũndũ wa thĩ na agĩathĩkĩra Jehova gwathĩka o nginya kũragwo mũtharaba-inĩ na nĩ ũndũ wa gwathĩka kũu kana nĩ ũndũ wa kwĩnyihia kũu Jehova we mwene nĩwe wamwambararirie akĩmũhe rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe na koguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu indo ciothe iria irĩ igũrũ ona iria irĩ gũkũ thĩ ona iria irĩ rungu wa thĩ nĩ igaturia ndu kana nĩ igaturia maru koguo gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũtakainamĩrĩra mũthamaki ũyũ tũreta Jesu mũthenya wa ũmũthĩ na nĩmĩ ciothe nĩ ikaumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani nĩ ũndũ wa kwĩnyihia tũrona horo wa kwĩnyihia akambarario na akambarario igũrũ mũno koguo Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ okire arĩ gakenge tugaga agĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe na agĩtũra athĩkĩire aciari ake
na arĩ mwarimũ nĩ athomithirie kiugo kĩa Ngai nĩ ahonanagia nĩ aringaga ciama nyingĩ mũno enyihĩtie na nginya agĩkinya atĩrĩrĩ nginya andũ arĩa okĩte nĩ ũndũ wao Ayahudi matiagĩire na ihinda kana matiamwĩtĩkĩrire nĩkĩo nginya rĩrĩa gwakinyire hĩndĩ gĩa kũrio mũrenda kuohorerwo ũũ ona akorwo akĩrĩ mũbango wa Ngai nĩguo ambo mũtĩ igũrũ na atũkuĩre mehia maitũ matiamũthurire ta mũthamaki wao maugire mohorerwo Baraba na Jesu agĩkinya nginya akĩamba mũtĩ igũrũ na agĩkua akua athikwo nĩ acokire kũriũka na akĩambata igũrũ koguo rĩrĩa arũmĩrĩri arĩa metĩkĩrĩte Jesu rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩu makĩanjia kũhunjia ngumo ya Jesu kũrĩ Ayahudi on even to us the Gentiles na nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kũhunjia ngumo ya Jesu nĩkĩo na ithuĩ twakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro ũyũ mwega na tũgakinya kũmenya ona gwĩtĩkĩra atĩ Jesu nĩwe mwathani ona nĩwe mũhonokia witũ nĩ tondũ nĩ akuire na agĩtũkuĩra na agĩtũtheria na agĩtũhonokia kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene mwathani agocwo na rĩrĩa mahunjagia ũhoro ũyũ kana ngumo ĩno ya Jesu nĩ manyarirĩkaga mũno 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 tondũ hĩndĩ ĩyo ũthamaki ũcio wambithĩtie Jesu no wathire na mbere na kũnyarira arĩa marũmagĩrĩra Jesu koguo kũrũmĩrĩra Jesu gũtiarĩ na tungiuga faida kana privilege it was a ministry of suffering nĩ macabaga mũno no nĩ merutanĩirie na makĩũmĩrĩria na makĩgiginyana na nginya ngumo ya Jesu ĩgĩkinya kũrũma othe yothe koguo nĩ mangĩonire hihi ta hatarĩ na faida gũkorwo ũrĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu kana we wĩna hau acio matetĩkĩtie nĩ monaga aya ta mahinyĩrĩirio mũno ona hihi makeona ta mahinyĩrĩirio tũkerwo atĩrĩrĩ na nĩkĩo Jesu acokire kana Ngai acokire kũguũrĩria Johana o ũmwe wa arĩa mahunjagia Jesu hĩndĩ ĩrĩa arĩ in the island of Patmos rĩrĩa arĩ werũ-inĩ kũndũ aikĩtio arĩ wiki thutha wa kũnyarirwo mũno akĩmũhingũrĩra igũrũ nĩguo one rĩngĩ kana nĩguo othe ũrĩrũmagĩrĩra Jesu one mbica ĩngĩ ya mũthamaki ũyũ tũreta Jesu na nĩkĩo kiugo nĩ gĩatwĩra wega atĩrĩrĩ akĩona igũrũ rĩahingũka rĩu twĩkũguũrĩrio tũraria mbica ĩyo ya Jesu rĩrĩa okire agĩtũkuĩra na ũrĩa enyihirie nginya agĩkinya mũtharaba-inĩ na akĩhota mahinya mothe akĩhota mehia akĩhota gĩkuũ ona gũtigithũkanio kũrĩa twatigithũkanĩtio nakuo na Ngai nĩ ũndũ wa mehia maitũ macio mothe Jesu nĩ atwehereirie kũhĩtũkĩra mũtharaba-inĩ rĩu tũkaona mbica ĩngĩ ya Jesu arĩ igũrũ na arĩ na mbarathi njerũ mbarathi ĩno signify kana ĩronania mũndũ wĩhotanĩire ona rĩrĩa athamaki a tene mathiaga na mbarathi ũrĩa athiaga na njerũ nĩ kuonania nĩ mũthamaki ũhotete gũtoria ndũrĩrĩ iria ingĩ na nĩkĩo ahetwo mbarathi njerũ mũthamaki ũyũ witũ ena maitho marakana ndĩrĩmbĩ cia mwaki naguo mũtwe wake wĩna thũmbĩ mũthamaki ta nĩ athiaga ahota mũthamaki ũcio ũngĩ akoya thũmbĩ yake ĩgatuĩka yake koguo tũrerwo mũthamaki ũyũ ena thũmbĩ nyingĩ na ena rĩtwa gũtarĩ mũndũ ũrĩũĩ o tiga we nĩ tugaga twĩragwo twakinya kũrĩa igũrũ nĩ tũkaheo rĩtwa rĩerũ koguo we tayari nĩ ahetwo rĩtwa rĩake na nĩ tũrerwo nĩ rĩtwa inene nayo nguo ĩrĩa ehumbĩte nĩ nguo ĩtoboketio thakame-inĩ nĩ kuga atĩa atũire mbara-inĩ na nĩ ahotanĩte koguo mbara ĩrĩa agoka kũrũa nĩyo ya mũico it is the last battle he has already conquered nĩ ahotanĩte nĩ mũthamaki wĩna ũhotani mũnene na ĩno aroka nĩ ya mũthia rĩtwa rĩake nĩ kiugo kĩa Ngai koguo Jesu nĩ tugaga ona kĩambĩrĩria arĩ o kuo tukauga Jesu nĩwe kiugo nĩwe ũtheri na nĩwe ũma
Koguo rĩtwa rĩake nĩ kiugo kĩa Ngai. Ena mbũtũ imũrũmĩrĩire, nacio ciĩna mbarathi njerũ, ona mena nguo njerũ. Nĩ kuuga arĩa mahotanĩte thĩinĩ wa muoyo ũyũ, kana arĩa marĩ kũrĩa igũrũ matoranirie tene, mũthamaki ũyũ ena mbũtũ yake yarĩa ĩhotanĩire. Tũkerwo ena rũhiũ rwa njora kanua-inĩ gake. Ririkana tugaga kiugo kĩa Ngai, it is a double-edged and a sharp sword. It is a living and an active word. Koguo haha noho tũraririkania atĩrĩrĩ, kiugo o gĩkĩ tũhetwo tũthomage, kiugo o gĩkĩ tũhunjagĩrio, nokĩo gĩgoka gũtũcirithia, nokĩo agoka kũhũra nakĩo ndũrĩrĩ, nĩguo kiugo kĩa Mwathani kĩratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũratuĩka nĩ arangĩte ihihĩro rĩa ndibei, tũrerwo kwĩna marakara ma Ngai, the wrath of God. Na Ngai ena marakara nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa arĩa matetĩkĩtie, nĩ ũndũ wa arĩa bado maroya ũthamaki ũyũ na itherũ, nĩ ũndũ wa arĩa maranyũrũria kana arĩa manyũrũrĩtie, arĩa meheretie matararũmĩrĩra Ngai ũyũ. Koguo mũthamaki ũyũ nĩ aroka kũrũĩrĩra ũthamaki wa Ngai, na hena marakara marĩa aroka kũrehe nĩ ũndũ wacio mareganire. Tũrauga mũthamaki ũyũ aroka gũtoria thũ ciake once and for all. Tũkaririkanio ona ngoma arĩ okuo no ararehe magerio, na ũcio nĩ ũmwe wa ũrĩa watoririo nĩ mũthamaki ũyũ ũretwo Kristo. No ti kuga atĩ thaa ici ndarĩ wĩra-inĩ, tondũ nĩ aramenya ihinda rĩake no inini mũthamaki ũyũ acoke. Koguo nake no erutanĩirie, na ũhoro ũyũ nĩ ũkarehe marakara ma Jehova. Tũkerwo atĩrĩrĩ, ena rĩtwa rĩandĩkĩte, nĩ twagweterwo ũhoro wa rĩtwa mũno, nĩ rĩtwa inene. Rĩtwa rĩrĩ rĩa kerĩ rauga nĩ mũthamaki wa athamaki na nĩ mwathani wa athani. Koguo ũngĩrora mbica ici cierĩ, tũkona Jesu enyihĩtie, tũkona mũrĩithi, tũkona mũndũ ũrathomithia kiugo kĩa Jehova, mũndũ wĩna tha ũrahonia na ũkaringĩra andũ ciama, makarĩa na makahũna na makagĩa na kĩhurũko. Tũgacoka rĩu tũkona mũthamaki ũroka na hinya wothe ona wathani thĩinĩ wa gũcoka gwa kerĩ. Koguo ũmũthĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩ, kiugo gĩkĩ ti gĩa gũtũguoyohia. Kũguũrĩrio gũkũ niĩ ngĩtĩkia kana ũrĩa ndaũkĩtwo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa manyarirĩkaga rĩ, Ngai nĩ endire kana rĩrĩa rĩothe tũgũtũra gũkũ thĩ rĩ, rĩmwe nĩ tũgĩaga na ihinda rĩa kũũrwo nĩ hinya, kana tũkona ta tũratorio, tũkona ta ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka, tũkona arĩa angĩ no gũtherema maratherema na matiĩtĩkĩtie Ngai ũyũ kana matirũmagĩrĩra Jesu ona matimũtungataga. Koguo tũkaheo mbica atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩ ma mũthamaki ũyũ arĩ ho, a faithful and a true king, na arathana na ũthingu, he rules with justice. Ihinda nĩ rĩgũka na mũthamaki ũyũ nĩ egũka. Arĩa megwatĩire thĩ terĩ yao, arĩa megwatĩire indo cia thĩ nĩ kũninwo igũka kũninwo. Arĩa magwatĩire mahinya ma thĩ matarĩ mataumanĩte na igũrũ, mahinya macio nĩ mahote. Koguo nĩ kũguũrĩria atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkĩrwo hinya tũrekĩrwo hinya, na tũgĩe na mwĩhoko atĩrĩrĩ, ti itherũ mũthamaki ũyũ witũ ti mũhote. Mũthamaki ũyũ witũ ena ũhoti. Ciana cia Isiraeli nĩ ciakinyire handũ ikĩra Jehova nĩ irenda mũthamaki. Ririkana matongoragio nĩ athĩnjĩri Ngai, arĩa maragĩrio nĩ Ngai na magoka kũmarĩria. No nĩ magĩthiaga mbara-inĩ makona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciaumĩra na athamaki ao. Mũthamaki ndakĩhumbaga ũguo, mũthamaki ena mbarathi nyingĩ, makerirĩria ũndũ ũcio kĩrĩa kĩronwo. No matiamenyaga onĩo ũthamaki wao nĩ ũrĩguo warĩ na hinya, tondũ Jehova nĩwe mũthamaki wao. Jehova nĩwe mũnene wa ita na nĩwe mũtorania mũnene. Na rĩrĩa maheirwo mũthamaki rĩ, makĩrwo reke mũthamaki ũyũ arũmagĩrĩre kiugo gĩakwa na ndakanahĩtithie ciana ici cia Isiraeli. Koguo mũthamaki tũgĩana na bata wa mũthamaki nĩ tondũ nĩ mũndũ ũrathana. Nĩ tũbataraga gwathwo kana gũtongorio, nĩ tũbataraga kũgitĩrwo. So we have a king who is also a warrior.
muthenya wa umuthi nitubataraga kwariririo ona nituraiguaga ta ruriri bado tutire turona a kingpin tukaga tungiona umwe ni aritwaragiriria ikuria utongoria-ini no ithue andu a mwathani ri menyai twina muthamaki ona twaragiriria nginya muthenya wa umuthi. He lives, he's in the heaven. Otogo tobra nitwetikitie aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai na ni atwaragiriria ni atuhoyagira. Koguo tutiagireirwo ni guikara ta tutari na muthamaki kana tutari na mwihoko. Tutiagireirwo ni gutorio ni maria turona na maitho, ona tutiagireirwo ni kugia na nganja doubt. Ni tondu muoroto wa ngoma niki ni turwo ni hinya, ni aramenya wega turi atorania na turi makiria ma atoria, no ende turwo ni hinya. Na niki turaririkanio ni kiugo tuikare turorete Kristo uyu twagerera hindi ya ndwari niwe muhonania uria munene, hindi ya wagi, hindi ya mathina twiyumiririe ni tondu uthamaki witu ni uguka na ni ukuguuranirio. Aroka na hinya munene wa gutoria wathani wothe, waganu wothe, ona mahinya maria mothe meyambararitie. Thikũ ici ona aria meitanitie na Jesu niturona ona kanitha nyingi ikiiyumiria itaratia ritwa riri ria Jesu kana mataratia muthamaki uyu ti Kristo. Tukona andu riu mareyambararia makeiga handu hamwe, na uguo tiguo kwagiriire. Gukahana riu tari acio tari monanio turi ti kiugo-ini kana ti rugendo-ini turi rwa guthii uthamaki-ini wa matu-ini. Tutigatuike andu a kuheneka ati gutire kundu turathii na turi ta etikia ama as believers. Twamenya uguo ri na twaririkania uguo muthenya wa umuthi ri twagireirwo ni guikara atia kana twagireirwo ni guthii na mbere na gwika atia, tondu tuga muthamaki ariho na ni muthamaki wa kuhingia ciiraniro. He is faithful na ni wama. Witikie kana urege, ona aria matamwitikitie no makamuinamirira. Ndemi ciothe ona iria itetikitie no makauga ucio niwe Jesu, ucio niwe muthamaki wa thamaki. Koguo ithuĩ ri nituikare na twetige, we fear this king, fear of the Lord. Buku-ini ya thimo twiragwo gwitigira Ngai ni gugutuma uhonokie muoyo waku. No riria twagia na ihinda ati tutiretigira Ngai, tureka maundu o thimi twike kana he haria turonania uthingu na wakinya ni haria andu mataratuona tugeka maundu tutegwitigira Jehova, maundu ucio no utume tutuike a kuninwo. Koguo twetigire Ngai uyu na tukamutiithagia hingo ciothe. Riria ona twi kanitha-ini, micii-ini itu, mawira-ini maitu, muturire-ini witu wothe, reke tukorwo twitigirite Ngai uyu kana muthamaki uyu witu. Muthamaki ni abataraga ugoci. Ona ni tuonaga riria twina atongoria itu ni mainagirwo nyimbo, andu magathungutha, gukoragwo na ihinda ria entertainment, even as we should praise our king. Na riria turagoca muthamaki uyu weheria meciria hariwe waroriria muthamaki, you live to praise your king. Koguo ndagireirwo hingo ciothe nowe urecigurikira kana nowe urerumbuia. Gĩa na ihinda ria kugoca, gĩa na ihinda ria gutiithia muthamaki uyu. Koguo ithuĩ twitikitie we should praise the Lord na tukamenyaga ati ti theru ariho. We recognize his lordship. Twarikia kwambararia kana kumugoca ni twagireirwo ni gwitikira ati ariho, acknowledge him. Gwitikira kugia na ihinda ria kuga ni njui tinie ni Ngai uyu, tinie ni Jesu. Na riria twagia na ihinda ria gwitikira ati muthamaki uyu witu Jesu tuikaraga twi rungu rwa hinya wake, ugi wake na wega wake. We plead his righteousness, we plead his goodness. Otaria Thaburi 23:6 yugaga wega na utugi wa Jehova igutura cinumirire tuturage nyumba-ini ya Ngai. No ti wega witu ithuĩ ene
nĩ Ngai. Ti ithuĩ twĩkinyĩtie hau. We ũhonokete mĩaka mĩingĩ, ona we ũrahonokire, ũtahonokete ihinda iraihu. Ũrĩ mũkũrũ kana ũrĩ mwĩthĩ, tũra umbũrĩte nĩ Ngai ũyũ. Ndũkanage na ihinda rĩa kuga nĩwe werutanĩirie, tondũ ti kwĩrutanĩria gwitũ. Tuona Jesu nĩwe wokire gũkũ thĩ na agĩtũkuĩra. Gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ, na gũtirĩ igongona rĩngĩ Ngai angĩetĩkĩrire rĩa mehia maitũ tiga o igongona rĩu rĩa Jesu. Na nĩkĩo tũrerwo thakame ĩyo ya Jesu nĩyo ĩtũtheragia mehia. There is nothing else but the blood of Jesus. Koguo gũtirĩ handũ ũthingu waku ũrokĩra, gũtirĩ handũ ũtungata waku ũrokĩra. Nĩ kwĩhakanĩrĩra na gwathĩka twathĩkĩte twĩnyihĩtie, no kũhonokio tũhonoketio nĩ Jesu. Twagĩrĩirwo nĩ gũikara o twĩnyihĩtie, tũikare twĩnyihĩtie. Nĩ twaheo mbica ya ũrĩa Jesu okire na akĩnyihia, atakwĩendera maũndũ manene ma gũkũ thĩ, o nginya agĩkinya kũnyarirĩka. Ti aingĩ mangĩrirĩria ũtungata ta ũcio warĩ na Jesu. Ona no korwo ti aingĩ tũngĩahotire gũtungata ta arũmĩrĩri kana the early disciples, arĩa mahunjagia kiugo hĩndĩ ya mbere, arĩa mambĩrĩirie kanitha. Nĩ tondũ kaingĩ tũtiendaga kũhĩtũkĩra maruo-inĩ, tũtiendaga kũhĩtũkĩra mathĩna-inĩ, no rĩrĩa twenyihia, reke twathĩkage. Kana nĩ tũragerera ruo-inĩ, kana kwĩna gĩkeno, kana kwĩna mathĩna, twathĩkĩre Ngai ũyũ. Nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ twerwo nĩ mũthamaki mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũkerwo twenyihia, ona ithuĩ nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa kwambarario nĩ Ngai ũyũ, nĩguo tũthamake hamwe na Jesu. Tũkare na ngoro cia gũcokia ngatho. Rĩrĩa tũracokia ngatho, a heart of gratitude. Be thankful always. Ikaraga o ũgĩcokagia ngatho. Wokĩra kĩroko amba ũcokerie Jehova ngatho. Nĩ wokĩra ũrĩ mũgima, kana wĩna gĩa kũrĩa, kana ũraire nyũmba ĩraura, kana mathĩna marĩa mothe ũragĩrĩra, amba ũcokie ngatho. Rĩrĩa wacokeria Ngai ngatho, nĩ ũhingũraga igũrũ na Ngai agatuĩka wa gũkũrathima. Na rĩrĩa wacokeria Ngai ngatho, nĩ ũhotaga kuona maũndũ mangĩ na manene Ngai agwĩkĩire, na ũkagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere, atĩ ona ũrĩa Ngai njetereire no ũgwĩka, nĩ tondũ nĩ wanjĩkĩire ona na ona. A heart of gratitude. Na ũngĩmenya kana wĩna ngoro ya gũcokia ngatho, ũngĩthikĩrĩria we mahoya marĩa ũhoyaga, kana ona ni ndĩthikĩrĩria rĩrĩa ngũhoya, ĩkoragwo ĩrĩ ta wish list. No kwĩra Ngai he kĩna njĩkĩra ona, Ngai rora hana, kana hena ihinda rĩa gũcokia ngatho. Yes, nĩ twĩrĩtwo tũmũmenyithie mabata maitũ mothe, na tũmũhoyaga mahinda me mothe. But you should start with giving thanks. Amba ũcokie ngatho. Na rĩrĩa wacokia ngatho, nĩ ũkwaga kũrwo nĩ hinya, na nĩ ũkũgĩa na hinya wa gweterera, atĩ Ngai ũyũ no egũka na nĩ egũkũhingĩria, na nĩ egũgũteithia gũtoorania rũgendo-inĩ rũrũ, nĩguo tũgakinya gwake igũrũ. Nĩ tondũ tũtiratũra o thimi tũtũre. Tũtirenda twagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩguo tũtũre o gũkũ thĩ. Kwĩna kũrĩa tũrathiĩ. We are sojourners, kana twĩ rũgendo-inĩ. Kwĩna kũrĩa tũrathiĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Koguo tũkoria atĩrĩrĩ, ngoro ĩna ngatho rĩ, na nĩkĩo kiugo thĩinĩ wa Thaburi 4:23 kĩratũririkania atĩrĩrĩ, tũmenyerere ngoro citũ, nĩ tondũ maũndũ mothe maumanaga ngoro-inĩ. Ona ũgoci ũyũ tũraria ũhoro waguo, kũgoca Ngai, to kũmũgoca tu na mĩromo, mũgoce kuma ngoro-inĩ. Na waikara ũmũgocete nĩ ũrĩgĩaga na hinya, na ndũrĩhotagwo nĩ maũndũ marĩa ũrathiĩ, kana maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩgeragĩra. Na koguo tuona tũgĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai. We fear and we revere our King. We praise him, we acknowledge him. We stay in humility. Be humble. Wenyihie. Ndũkeyambararie. Na nĩguo Ngai nĩ egũkũrathima. Na gũcokia ngatho. Ũikaraga ũgĩcokagia ngatho hingo ciothe. Ngĩrĩkia, Petro nĩ aririkanirie kanitha atĩrĩrĩ. Petro wa kerĩ, 2 Peter chapter 3. Atũririkania rĩrĩa mahunjagia makiugaga Jesu nĩ aracoka rĩngĩ,
ririkana ambatire iguru akimera nĩngũcoka. Koguo they thought ona nĩ amerĩte amwanyi matigakua ũthamaki ũtaguũranĩirio. Nĩ kwokĩrire ahunjia angĩ, the false teachers na false religion ya kuonithia andũ kweri Jesu augire nĩ egũcoka no ndaracoka na ihenya. Koguo andũ amwe makĩgĩa na ihinda rĩa gũtiganĩria wĩtĩkio wao kana makĩanjia gũthingatia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩkĩo Petro akĩririkania kanitha atĩrĩrĩ, Mwathani ndegucagia kũhingia ciĩranĩro ciake ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ egucagia. Amũkiragĩrĩria tondũ we ndarĩ mũndũ ona ũmwe endaga akora, no nĩ endaga andũ othe merire mehia mao. Koguo tũraririkania atĩrĩrĩ, nĩ tũreritwo na nĩ tũrahunjĩirio rĩngĩ atĩ Jesus is coming soon. Na ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ta breaking news in our mind atĩ Jesu nĩ aracoka. Hingo ciothe tũkaririkanaga Jesu nĩ aracoka. No rĩrĩa hihi twaikara ta tuona ta ataracoka tũkaririkana kiugo gĩkĩ atĩrĩrĩ, ti kwĩgucia, he is not slow. No nĩ kwenda arenda andũ othe merire na gũtikagĩa na mũndũ ũmwe ũkũra, andũ othe mahonokio. No rĩrĩ mũthenya wa Mwathani gũka ũgoka ta mũici. Mũthenya ũcio igũrũ nĩ rĩgathira mũrurumo mũnene na mũrurumo mũnene, nacio ciũmbe iria tuonaga matu-inĩ nĩ ikahĩa ithire, na yothe ona indo ciothe iria irĩ kuo icinwo biũ. So all we hold, na nĩkĩo twĩragwo reke indo citũ kana treasures kĩrĩa tũtikegwatĩre indo cia gũkũ thĩ, twĩgwatĩre iria irĩ igũrũ itakaninwo. Koguo mũthamaki ũyũ ũroka, ririkana tugire igũrũ rĩa mbarathi ena maitho mahana rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, indo ciothe nĩ igacinwo na nĩ igathira. Mũthenya ũcio ũgoka o ta mũici. Koguo rĩ, mũhari wa 11 thĩinĩ wa Petro o ĩyo 3 tũkerwo atĩrĩrĩ, tondũ woguo rĩ nĩguo indo ciothe igakĩninwo, tondũ ũguo nĩguo indo ciothe igakĩninwo rĩ, mũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩthiĩre ĩtariĩ atĩa? Mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩthiĩre mĩtheru na mwĩrutĩire Ngai. We should be godly and holy. Tũikare twĩtheretie, tũikare na mĩthiĩre mĩtheru. We should be godly at all times. Na twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩiguĩte, nĩ tondũ nĩma kana nĩ twĩtĩkĩtie kana nĩ tũtiĩtĩkĩtie kana tũtiĩharĩirie Jesu nĩ aracoka. Johana arĩkia kũheo ciugo icio cia kũguũranĩrio, ũngĩthiĩ chapter ya mũico erirwo do not seal the scroll. Akiuga kiugo kĩu ndagakĩohe, ndagakĩhinge, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkũhanĩka na nĩ ũkũhanĩka na ihenya. Haitũ nĩ atĩrĩrĩ, tũikarage twĩiguĩte na tũhunjie ndũmĩrĩri ĩno ya Jesu. Arĩa marora, arĩa marĩ na kũu nja morĩire mehia-inĩ kana arĩa matarĩ maretĩkia, tũmahoere, tũmathaithanĩre igũrũ na tũmahunjĩrie nĩguo onao magĩe na ihinda rĩa gwĩtĩkia. O toguo tuona Ngai ndarenda o mũndũ ona ũmwe akora, arenda ithuothe tũgakorwo nake ũthamaki ũcio waguũranĩrio. Mwathani agocwo. Koguo twauga kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gũtũhe mwĩhoko atĩ gwĩ kũndũ tũrathiĩ. Kiugo kĩa ũmũthĩ no gũtũririkania, we hihi ũrariganĩirwo, wanjĩtie kuona mathĩna nginya ũkaga ihinda rĩa kũhoya na ihinda rĩa kũgoca Ngai, kana ũkaga gũcokia ngatho, no kũririkanio tũraririkanio atĩ harĩ na ũndũ ũngĩ tiga o ũyũ tũrona. Nĩ tondũ twĩrĩtwo arĩa athingu magũtũũra na wĩtĩkio, the righteous shall live by faith. Koguo tũtũũrie wĩtĩkio ũcio na tũtigetĩkĩre gũthingithio nĩ ũrĩa mũũru mũcukani, nĩguo tũtikae kũũranwo na kĩĩranĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ririkana nĩ tũhotanĩirwo, muoyo-inĩ tũrĩ aguo, twaikara twĩtĩkĩtie na twĩtheretie. Tũrũgame tũhoe. Mũthenya wa ũmũthĩ onakorwo hihi hatirĩ handũ hangĩ wahigua, ririkana tu tũraria ũhoro wa mũthamaki wa athamaki. Gũtirĩ no tuone
andu hihi ta maretongoria na magatonga muno makaneneha muno na makagĩa na hinya mũingĩ. Ithuĩ ta Akristiano kana ithuĩ twĩtĩkĩtie tukamenyaga harĩ Muthamaki munene gũkĩra ũcio. We are talking about a king of kings. Muthamaki na nĩ aroka rĩngĩ na nĩ tũraririkania ũhoro wa marakara ma Ngai kũrĩ arĩa magakorwo matetĩkĩtie Muthamaki ũyũ, kũrĩ arĩa magakorwo matethereti, arĩa mekũhotwo rũgendo-inĩ, acio nĩo aroka kũhũrana nao. Nĩ kaba Ngai angĩtwĩtĩkĩria, nĩ kaba Ngai angĩtũteithia o ũmwe witũ tukahota gũkinyanĩria rũgendo rũrũ twambĩrĩirie rwa wĩtĩkio. Ti tũhũ gwĩtĩkia Ngai. We nawe ũrĩ hau ũtetĩkĩtie, menya ihinda twerwo rĩrĩ o hakuhĩ, nĩ aracoka na nĩ egũcoka. Koguo tũtigetĩkĩre kũhenio kana tũtigetĩkĩre kweheria maitho maitũ harĩ Jesu ũyũ. Tũhoe. Nĩ wega Ngai nĩ ihinda rĩu watũhe rĩa gũtũririkania atĩ nĩ gũtũkirĩrĩria ũtũkirĩrĩirie nĩguo tũke rĩngĩ twĩrire Mwathani, na nĩguo ona gũtikagĩe ũmwe witũ ũkora kana age ũthamaki-inĩ, no nĩ atĩ nĩ ũracoka na ũracoka na hinya na wathani. Jehova gĩtũteithie ithuĩ Mwathani tũgwĩtĩkĩtie, gĩtũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ona thayũ, thiĩ na mbere na gũtũteithia gũtira maitho maitũ harĩ we, na gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Na wale Mwathani matagwĩtĩkĩtie nĩ tũrarĩrĩra mĩoyo yao Jehova, kũrĩ tũtuanĩtwo nao Mwathani na matiĩtĩkĩtie, ona kũrĩ tũtũranagia nao bũrũri ũyũ na matigwĩtĩkĩtie Muthamaki mũnene. Jehova twahoya ũtũteithie na ũtũhe ũũgĩ wa kũmarĩria, no makĩria reke makũmenye o we mwene Mwathani, ũmethomithĩrie kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru, na nĩguo ithuothe tũgatuĩka agai a muoyo. Twakĩhoya Jesu ũtũũre ũtũgitĩire, aya aku waugire gũtirĩ ona ũmwe ũgatunyũkithio kuma ũthamaki-inĩ. Ũtũteithie gũtũũra o hau tũkwĩhokete na tũgũtungate tũgĩkũgocaga ona tũgĩgũcokagĩria ngatho, nĩ tondũ wa mbere nĩ watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ ũgĩtweheria mehia-inĩ ona gĩkuũ-inĩ, na nĩ ũgatũma tũtũũranie na Ngai witũ tene na tene. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Ngai akũrathime nawe Karo. Tũmũ appreciate rĩngĩ agĩikara thĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩka gũtũhe ndũmĩrĩri ya Mwathani na njĩra nene ũguo na ya ũritũ. Ngai akũrathime na gwĩkĩre hinya wa gũthiĩ na mbere kũmũtungatĩra. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ ũhetwo tungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Treasurer, arogũtwarana nawe, arokũhe hinya wa kũmũtungatĩra thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũmũ appreciate rĩngĩ wega. Amen. Arorathimwo. Mwathani agocwo ihinda-inĩ